Icera rĩa President ndagĩtarĩ William Ruto thĩiniĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra nyingĩ cia kĩũteti, ambunge, maseneta, o ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa makauntĩ, ũgĩthiĩ na mbere na gũkanĩrĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩothe gĩa kĩrĩma. Makĩria ma mũno ndereti ĩno yothe ĩkĩingĩra kauntĩ-inĩ ya Kiambu o ũndũ ũmwe na kauntĩ-inĩ ya Murang'a, kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Kiambu atongoria mũno mũno a mbunge makoretwo makĩhũra ngavana Kĩmani Wamatangi makiuga nĩ arahũthĩra maobici ũru. Nakuo kauntĩ-inĩ ya Murang'a amwe a atongoria makoretwo makĩhũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua makiuga kauntĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩ na ũtongoria ũrĩ kuo ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũkĩra, na nĩguo President Ruto abatiĩ gũkorwo akĩnyita guoko awonererie makinya ma gũthiĩ na mbere. Kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, ngavana Anne Waigũrũ onake akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ arumia Deputy President haro ĩgiĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga akoretwo akĩrongoreria maũndũ mothe gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akariganĩrwo gĩturwa gĩake nĩ gĩa gĩbũrũri na abatiĩ gũkorwo akĩnyitithania bũrũri wĩ wothe. No mwena-inĩ wa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua augĩte mothe matingĩanjia na igũrũ no manjirie na thĩ, o ta mũbango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa bottom up agenda, agakiuga atĩ ndangĩanjĩrĩria kũnyitithania bũrũri na igũrũ no anjirie na thĩ kũrĩa nyũmba yake ĩrĩ, na nyũmba yake ti ĩngĩ nĩ nyũmba ya Mũmbi na noyo angĩanjia nayo anyitithanie rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩno ararũnyitithania agũthiĩ anyitithanĩtie ona ndũrĩrĩ iria ingĩ. President thutha wake gũcera kauntĩ ithatũ iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩ nĩ hamwe na Embu, kauntĩ ya Murang'a o ũndũ ũmwe na kauntĩ ya Kirinyaga, athiĩte na mbere na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ nĩ hamwe na mabarabara o ũndũ ũmwe na waki wa thoko. No ciũria nyingĩ no iroyũrio nĩ Akenya icigo-inĩ ngũrani. Ũkĩririkana President ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa marugũragia mabarabara thabarĩ igĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua. President ndagĩtarĩ William Ruto rĩrĩa arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thirikari-inĩ ya Jubilee na ĩrĩa yatongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta, anarugũria barabara na ĩ atuĩka president agĩcoka o wakuo na akĩrugũria barabara ĩyo rita rĩa kerĩ. Ĩ hihi barabara ici irarugũririo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩ arĩ president, barabara ici nĩ igũthiĩ na mbere na gwakwo kana cigũthiĩ na mbere ona gũkoma ma contractors nao matige kũruta wĩra na tũgakora president oho rĩngĩ agĩũka gũcirugũria rĩa kerĩ, ona kana hihi atongoria angĩ thirikari-inĩ magĩthiĩ kũrugũria barabara icio rĩngĩ? No ciũria. Thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ na barabara ciho ikwamĩte, ũkĩrora barabara ya Mau Mau Road, barabara ĩrĩa ĩrathiĩ kũnyitithania icigo ciothe cia Mount Kenya. Ĩ barabara ĩno yagaga gwakwo nĩkĩ? Barabara ĩno ĩregaga kũnengerwo mbeca ciayo na ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩkĩ? Thĩiniĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa tũrakorwo tũkĩona President ndagĩtarĩ William Ruto athiĩ handũ arakorwo akiuga mathoko nĩ magwakwo, thoko ici nĩ ciakagwo, thoko ici nĩ ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ. No ciũria Akenya marathiĩ na mbere na kwĩyũria. Nĩ tũrore icigo iria ingĩ mũno mũno makĩria kũrĩa Western, rora mabarabara ma Western mathiĩte na mbere na gwakwo, no gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no kũrugũria tũrarugũria barabara ingĩ, ĩndĩ kũrĩ na barabara ikomete makĩria mũno iria ciarĩ thirikari-inĩ ya Jubilee. Hihi atongoria arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya mararuta wĩra na njĩra ĩhana atĩa gũtigĩrĩra nĩ ma lobby ũthii wa na mbere thĩiniĩ wa icigo itiganĩte? President aracerire kauntĩ o ithatũ na icera rĩrĩ rĩake ona makĩria ma mũno ũthathaũri wa kĩũteti ũrĩa ũrakorwo ũkiuga nĩ atĩ rĩtirarĩ rĩa kũrugũria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ rĩrarĩ rĩa kũnyihanyihia mbũkĩrĩra cia kĩũteti iria ithiĩte na mbere. Ũkĩririkana President ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ararĩ na mũcemanio na ambunge matiganĩte kũrĩa kauntĩ-inĩ ya Murang'a, na kumanagia na hau nĩho mbũkĩrĩra ciĩgiĩ kũhagũra mũnini wa President William kana mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua irakorirwo ikĩwakundera. Nake mũnini wa President akĩũria atongoria othe mathiĩ na mbere na kũruta wĩra. No tũgũthiĩ na mbere na gũthũrima marĩa marathiĩ na mbere gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya makĩria ma mũno na bũrũri wĩ wothe, no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmarora. Thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩwĩrorera video citũ, makĩria ma mũno tigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩ subscribe.